Lini? Siku ya Monday. Siku ya Monday huyu mzee na huyu mke wake. Mnakumbuka wakati tulikuwa na medical camp? After struggling for 5 years, huyu mzee na huyu mama, how are you? How are you my sister? Uko salama? Hawa baada ya kusumbuka miaka mingapi? 5. Nataka kuongea hii ili nimalizie, niwahubirie. Huyu mzee na huyu mama wanaishi kwa sababu hawa waliniambia mpaka vile ulifanya bidii mpaka wakafika hospitali. You know sometimes wakati mwingine sio kuajiriwa, umeajiriwa, you serve. Kwa sababu that is your passion in compassion. Sasa yule mtoto ako pale, mnaona mpaka reaction zake imetulia kwa sababu sasa hiyo growth ilitolewa. Ni kichwa tu amebaki kupona na kunywa dawa, miguu imeanza kunyooka. Na nilienda hospitali na nikamuombea. Muri yake ni? Eh? Ona mwake ona kariu ni mutheukite meni. Nginya ũragĩcanũra njuĩrĩ na nĩũrariganagĩrwo. Eh? Sasa hii ni ushuhuda ingine nimekuita nikushukuru. Na ta makando aya mbeca iria metagio na gũkũ nja mahũthĩrĩte JCM health card ona ndigwĩciria nĩ mũraremereirwo, matinona ta marĩha kandi ĩno ndĩramũhe gũkũ. Sasa mtoto wao ako pale ni kuenda check up na tuko na imani ya kwamba atapona. Nĩnguonete nĩ wega Philip arũgamĩte hau ndĩmwĩte nĩgetha tũmũcokerie ngatho. Si Mungu awabariki na mpitie pale kwa mafuta muguze na mpake mtoto. Philip wewe utathiĩte. Niseme Elias. Ukitajwa na askofu unasimama. Unaigua nini? Mimi nakuogopea tu kitu moja. Hakuna kitu kingine nakuogopeaga, ni kitu tu moja. Yes. Huyu mzee anaitwa Elias. He is so passionate about your health, you, wewe. Na ndiye alitushikanisha na huyu Philip. Naye Philip akahappen alikuwa mshirika wetu wa online, sasa akatujoin akawa mshirika wetu wa physical. Ninawaomba tutumie huyu mzee vizuri. Anytime you visit Jumuiya Hospital pale Huruma, waambie wewe umetoka JCM. Are we together? I signed, niliingia mkataba na wao na tukasign memorandum of understanding. Wale waliona nikisign na CEO wao. Kwa hivyo ukienda Jumuiya Hospital, JCM is considered as a special case. Kwa hivyo nimemsimamisha hapo sababu nilisign, sijui mahali uliweka, but it is okay. Utanipatia, nitaonyesha hawa washirika wetu ya kwamba tulisign a memorandum of understanding. And that hospital is the best. Hata wale wa mama mko na mimba, anzeni kwenda huko clinic. Sitaki kusikia incident ingine kama ambayo imefanyika hapa. Are we together? Muanze kuangaliwa mapema na Philip atawatunza. May God bless you, Philip. Ngai agwĩke wega. And because you have just celebrated your birthday, may you have many, many, many more. May God bless you. Asante Philip. Asante. Now, ndio nimalizie mambo ya hospitali. Shika hii kadi Pastor Frank, ukae nayo hapa. Ndio nimalizie hii. Nataka yule mama ambaye mtoto wake anaenda hospitali kesho aje hapa. Amen. Sasa situpigie Aga Khan Hospital makofi mazuri. Situpigie huyo rafiki yangu, sitamtaja. Tupigie huyo rafiki yangu makofi mazuri. Alafu sasa tuombee haka katoto. Leta mafuta haraka. Tuombee haka katoto. Amen. Kuja hapa kuombee. Huyu ataingia theater na atatoka akiwa sawa. Na hamutarudia hii uchungu tena. The Bible says the calamity, sitajua vile itawafikia. Kenjava wakago level, elementary level, and as you go to another step, may God guide and guard you. In the name of God the Father. We, wapi picha? Unatuona? Unausipige kichwa ya ghasia. Angalia pale tumepigwa picha. Amen. Asante sana. Kwa hivyo Helen akikukuta, akwambie nisaidie niende hiyo level ingine, si mtamkubalia paka graduate, because our work as JCM is to make people. Finally, andũ aya nĩ moke haha nĩ widows aya. Tracela Wanjiru Mwangi nĩ Tracy kana nĩ Tracela? Tracela eha nĩ widow eh? Tu oh, Trusera Trukora ah, o rĩa rĩtwo Kamaitũ ũka o na mũtumia ũcio ũngĩ etagwo Mary Wanjiru Mwangi. Nitahubiri dakika chache sana, msijali. Mary Wanjiru Mwangi ũka maitũ koa. Mary Wanjiru Mwangi ni huyu. Sasa hawa wamama, mnajua hili kanisa mimi hujaribu juu chini kutafutia watu wale wamefinyika kidogo connections. Bwana asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Maito mwathani agocwo rugamai muri inyuĩ. Na sasa mnajua kule UK nilianza kuitishwa wazazi ambao watakuwa wanashikiliwa na wale watoto wetu wako Amerika, kule United Kingdom. Ningependa kushukuru Robert Kang'ethe. Kampuni yake inaitwa Robstar Logistics Limited. Na pia nishukuru mama mwingine anaitwa Maria Kimari. Wote wako UK. Ciana icio cierĩ nĩ ciroire atumia aya maroya o mundu ũmwe ũmwe, na marauga o mweri nĩ marĩ maheaga ciringi 10,000 10,000. Na already Ndung'u nĩ atũmĩirwo mbeca icio, koguo mauma haha mũgũthiĩ harĩa he Ndung'u amũnengere mbeca icio. Mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe na Maria, hawa ndio wamama ambao nimewapatia tondũ nĩ nduĩrĩtie na ngamenya mena mabataro mũno, kana nĩo kwa ihinda rĩrĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo. Koguo o mweri ciana icio ciahana ta cia mwandĩka wĩra, nĩgetha mũtũrĩre wanyu ndũkarũgame na mũtũrĩre wanyu ũthiĩ na mbere. Amen. Sasa huku tunakataga kitunguu. Rĩu mũrenda atĩa Ngai wa matu-inĩ rĩu mũkũrũ? Ndirarĩra ra inyuĩ, niĩ nĩ mũkũnjokia na baba nene nĩ harĩa. Rĩu kwa hivyo Mungu wetu awabariki. Najua wameona wale shushu wamechukua. Tiga kurira wagiteithĩka nĩkĩ mtunguyas. Amen. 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 Good. Hiyo baraka imefika. Amen. Kwa hivyo mtapita pale Ndung'u wako amunengere mbeca icio nĩ iratũmirwo, na inyuĩ mũhoyagĩre ciana icio, na Ndung'u uchukue namba zao utumie hao. Sawa sawa. Na rĩrĩa magoka nĩ tũkamarehe kwanyu. Ngai witũ amũrathime. Wapigieni makofi mazuri. Amen. Ni mũrathethuka? Mnazezuka? Amzezuki? Amen. Finally, munikubalie tu nichukue fursa hii niseme asante kwa Kate. Wapi Kate? Aja, oh, leo alikuwa ameniambia hata kuja. Wapi huyu kijana mwenye anaenda shule kwa Kate? Simama. Huyu kijana mnajua nilimtoa